Thutha gũtabanio ũthuthuria wa makĩria ma mĩĩrĩ 400 ya ikuũ mũtitũ-inĩ wa SHAKAHOLA, rĩu mũthuthuria wa mĩĩrĩ JOHANSEN ODUOR arĩ haceke nĩ gwĩthema kamĩtĩ ya Senate. One of them, which was a child, we found that they had trauma to the head. Akĩarĩ hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa ĩrathuthuria ikuũ 419 mũtitũ-inĩ wa SHAKAHOLA, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Danson Mungatana oigĩte ODUOR amethemete maita matatũ. We have given a fine of 500,000, which is the maximum allowable fine under the law that committee can give. So we are punishing him for his behavior. Tiga kũhũrwo faini, kamĩtĩ ĩno nĩ yathĩte mũnene wa borithi aikie ngono ODUOR gũkinyeria wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. If they get hold of this Dr. Johansen ODUOR, he should be under arrest. He is not a free person as we speak now. He should be under arrest and he should be brought before the Senate committee. We are not joking around. People have died and one person cannot take the whole Senate committee around. Tiga ODUOR, kamĩtĩ ĩno nĩ yathĩte maabitha a njera matigĩrĩre mwĩkũĩro mũnene wa IKUU Paul Mackenzie ũrĩa ũrĩ Kenya makĩria ma thikũ 180 nĩ akinyio mbere yao kũheana nĩkĩ gĩathire na mbere. We are giving a warning to the officer in charge of the prison, Mr. Eric Ochen, SSP, that should he obstruct the service of the summons on Mr. Mackenzie as directed by this committee, it is not the Director General of the prisons who will be committing an offense, but it is him who will be committing the offense of obstructing effective justice. Maya magĩthiaga na mbere, mũhunjia Ezekiel Odero kuma kanitha wa New Life nĩ akinyirie mbere ya kamĩtĩ ĩno kũrĩa areganire na ndeto atĩ nĩ mũthiriti wa Mackenzie na gũtirĩ hĩndĩ atabanirie igongona rĩa mathiko mũtitũ-inĩ wa SHAKAHOLA. Mangi, who I speak for 8 years old, is alive. He showed the police 2 graves, fresh ones, and told them, here lies my 2 elder brothers. From where our church is situated to SHAKAHOLA, I'm not sure. Nimekuja kuambiwa na wale waliokuwa wanafanya investigation, it is more than 200 kilometers. I'm not sure. Kitambo utoke hapa mpaka uende mpaka SHAKAHOLA, hakuna hata polisi anakupata na mwili. Ciege nyumba ya mĩĩrĩ kanitha-inĩ wake Ezekiel oigĩte ndeto ĩno ndĩrĩ na kĩeneno, akahithũria kũrĩ na nyumba ya mĩĩrĩ mwena ũcio ĩrĩa nĩ ya kĩriga. Somebody comes to our church and this person is a sick person and supposedly something happens to him like death. I said and I stated that this person is not allowed in our church premises. Ezekiel ningĩ nĩ areganire na riboti cia gwĩkuruhania na thũgũrĩ ya ciĩga agĩtarĩria ũrĩa mamũkagĩra arwaru kanitha-inĩ wake. There was no body part because we talk about SHAKAHOLA and we asked Pastor Ezekiel about body parts, and Pastor Ezekiel has never gone to SHAKAHOLA, has never attended any burial. Kamĩtĩ ĩno ningĩ nĩ yendire kũmenya kũrĩa mbeca cia mĩhothi na gĩcunjĩ gĩa 10 thiaga kana nĩ ekuruhanagia na biacara cia ngungo. Why should we victimize a church that is taking more than 200 students to school and say it is money laundering? Na ciĩgiĩ ũteti, mũhunjia Ezekiel oigĩte ndanyitaga mbaru ngwatanĩro ya kĩũteti kana ateti kĩũmbe. Mrs. Regard, she is a spiritual sister to me. I will never deny that. Ngĩribotera Kameme TV, Jeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.